Asante sana ani mundu gwitwo Paul Mwai aribo rwitagwo ni ngukwihoka mitambo-ini ya kamemeke uka mwingine ngitwo Mam Simon nina nijitagwo Katatu Kihomoka. Yes ni ngukwihoka na kutarajia na kuamini wewe yes ugo niguo arakiona akiuga riu zina uria tukoretwo naguo ni we have a spirit that is never satisfied. Yeah, but he has also come to realize that broti maguta cia Nairobi tiramuhetha uria endaga. Yes. Yeah. Koguo ni akirite akagia na understanding iyo ati ono ngikara kibira kana ikare gitathuru kana ikare kure korogocho na kana ikare kure Runda wehoka Ngai ndugia na kuiganira. Yes. Kwina andu mena horo mucio munene muno wa kuiganira na Meri meguku twitaga gitazuru kure Runda na Muthaiga na Kereni no maraiya indo cia muingi la mela indo nyingi na ndoigwa kure maraika karigwatire ndangiiganira ngoro gikeno giake gitiganagira ifio ukaigwa mundu ni muici nena eka ithano Muthaiga eka ithano Muthaiga muthuri mundu cio nacio eka ithano no gacoka igwa no iyaga indo cia muingi ukaigwa atiriri indo iria kana mbeca iria ciagukura gitungata muingi ni ekira mondo bio na no kiregwa mundu gwitwo Paul Mwai akiuga roho ria wikuo ni roho wakwa wa kuiganira na nduraiganira ona ngituika ati wakobokia ki ndureka atia nduraiganira ta imagine wikure kundagweta Muthaiga na tukire na andu by the way tha ici ndiraiguire maragura manyumba kuria kundu gwitagwo Dubai yes na ndiraigua ati ona kwi salesman umwe uraheirwo ngoga nene muno kuria mwena wa Dubai ni ndu wa gukorwo akiendeirie a Kenya aria aingi muno. Yes ekite sales ire iguru muno niwe wikite na mbeca ciake ciothe ciumite bururi uyu witu wa Kenya. Yes nginya araheo kindu gitagwo commendation ngoga ya kumutambura ati ni niwe mwendi uria munene na ndagiria Kenya tunyumba tuzaku na tika nyumba tika kabunga rukuria Murera nika apartment kuria Dubai gazaku nyumba hiyo igwagaga 6 bedroom all and suite exactly araciedia kuna twina itanga guku itiraiganira asa sigurite guku ikagura leo cie Dubai ikaga kuiganira koguo na no ndungigia na gikeno taiganiire ta imagine tari mundu agikwira tore ati unjiraga ati oinuka hahaku muguthoka njira ati reke ni ndainuka ni tukwaria grathie Dubai na ukahurira mundu cio ukaigwa thimu ikigamba uria gamba na hindo kwenda amwarie ukamuria na the following day ukamuria niki itarakunyita ndiambire kundio haha horerete na niki thimu irarira ta wina nja ndu no ndiambire ukinya Meri no ndio haha mucie ati ndio haha mucie ko de Dubai ende na koi imagine matigana na mundu ena flight ya thainya cio ni aramenya ni aguthie thainya cio rucio ni aramenya eku thainya kirigwa araradi just 4 hours thainya karadi we okimuhurira ri Taurasi riu ndathie mugutha ndazire wathie mugutha ukanjiraga ati uhurukite ku ati no riwa ihiu muno iko ni kuhiu muno de Dubai ati ona guthierigite kura ukariga mundu cia arakuhengano ciaku kwina riuo kwina urugari ucio na ni thaa 8 cia utuku na kana ni rocini thaa igiri you wonder na nikio wonaga mundu wa thi ndombetwo mundu wa kuiganira na thiini wa kwa kuiganira kuu gwake niho Saitani nake onire gitumiro ni undu wa kwa kuiganira kuu Saitani akiona gitumiro tondu na tariu ona tukiaria ri tukiaria twari uhoro wa mabiu ukiraga ukaigua ati mbeca nyingi iria ithondekagwo thiini wa bururi wa Kenya cingiraga mihuko-ini ya andu na mundu no akumene akiuga wi ngurubu-ini iyo aria maingiragia mbeca icio akariganirwo mbeca ciaku nicio cingiraga mihuko-ini ya andu acio ona uria maithori-ini macio ararira wi hau
no kaiguaga mundu aria ici ukaigua ninge ni aria ici na ni ararita iria yes na utire mundu uramuria ona kira wiguaga athamio haha agatwaro haha nigetha riri ndugakiguithia hau biu no kaigua ona hau atwarwo ri ni hena tuindo turagire nigetha haha ri tondu kuronekana appetite ira wina rio ri winayo ri wahota kuria nginya wiki atia unine uguithie Uguo niguo mundu uria ugwitwo Paul Mwai arauga rohore riu twi naguo ni wakwaga ki kuiganira no nake akarikia kumenya broti cia Nairobi itingikuhe ki thayo ona gikeno na nikio onaga ringi acio riu marathie na kuma giciragia gikeno kina kuu nja but after all yes yeah a time, the day of reckoning it's coming and muthenya ucio ndutamburaga wina mbia cigana acha mbeca cia kwitiga guteithia acha wage na appointment na mundu wa mucengi itigaguteithia etagwo the Grim Reaper itigaguteithia ni ukaigua gikuo gikuheherera yes na ni ukageria kuria mbeca ciakwa cieha cieha mbeca ciakwa iria andu irethiurukaga thi no thondekaga gutiri handu itari na indo oro ngithikwo na nyumba imwe yaku iria agaku ndungithikwo aca torogeria kuga tariu ati njigua turandikire hau ati uthikwo ati ara sitting room ya gwaku mugutha ndigetha utikanagia mundu ungi ngarehe eria wa ndoci wa kamundu kaura katutakaga muno twina muthoni ona ndungiagwe koguo rekire guti undu kwanika ni akirwo handu hangi ona kono ena mugunda handu hangi na kuria athi ni tumwangire gakiria hau gathunu kandoro gacoke hakio mwangia njerwo irima hau athikwo hau ni tori kwarenda guthikwo nduri kindu gathi nakio aca wokire guku moko matheri no gacoka ki moko matheri koguo just know that na andu matige gutindaga na ndige nao makigiana andu matige gutindaga angĩkorwo nĩ wonaga nĩ njitagira ngomi thĩ we kukire wikaga ekaguo tiga nani utinda ukinijaji uranijaji ki ithuothe nĩ muoyo tũramatha we nĩkĩ we onawe ũkĩrĩ wa kũigua tani ithuothe tũrĩ a kũigua nini tia kũhunjia nani tia kuona ta we mwega kũngĩra onawe wa masikio nĩ kũigua iguĩte tikumenya ndũrĩ wathiĩ ũkahũndũka ke andũ matindaga makĩgia arĩa angĩ ũguo ithuothe nĩ kũigua no ũrĩa mũndũ aiguaga wega kirĩte kanini arĩa matatwendete manyuĩre na kũu ayo kaigua magongona aithe tũrĩ a kũigua cũcũ wanyu agũtia cai aitathĩ ndũgatinde ũkĩũria nĩkĩ te ũtinde ũkĩmũria kũmũria reke weke ũrĩa ũĩ onake no kũigua iguire ona mutha nĩ ngomi ũngĩmenya nake araitĩra ũ arahe ũcai kũu njata we umite ũkũraire igũrũ woka aca andũ nĩ maheane space na ithuothe nĩtũkũiganĩra na gũtirĩ nginya mũkũrũtano wĩho tarĩu njũragia atĩrĩrĩ tarĩu andũ maregaga kũria mũhĩndĩ kĩũria nĩkĩ na hoyaga ng'ombe ũraigua mũndũ akĩaria cia mũhĩndĩ aca na gũtirĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ yothe nĩ kũhĩa makahĩa tĩrĩ makahĩa tondũ mahoyaga ng'ombe akristiano tu no magathiĩ kwa Ngai no niĩ ndaitaga cai thĩ ũgeta press conference tũranagia kĩ we ndũhinyie gwaku na nĩ ũreke hinyie gwakwa mũtuanĩri cira akĩrĩ ũmwe atakĩrĩ erĩ na ndũkahĩa hakwa aca o mũndũ akahĩa hake niĩ hĩa hakwa nawe ũhĩa haku andũ moranagia kĩ space ĩno na nĩguo ĩ nene ũtinda ũgĩthara we ũroka na kũrĩa ndĩ nĩkĩ
Viena ko. Utigete gwaku na niguo gwikwarie gwakoroka gwika atia. Ungemeana ki? Ona ewe wa kwirwo. Andu monanagia andu ugate ihinda rĩaku rinene gwĩciria ũrĩa niĩ ndĩreka handũ hawe o mathe waku ũguo ũĩ yeni nduthondeke gwaku wega na niĩ thondeke gwakwa kũrĩa tũgacemania korwo tũgacemania nĩ sawa na to mwaka tũcemania nawe tũtagĩcemanagio na rĩu tondũ niĩ nĩnũmĩtie raini yakwa na gaikara hau we tuliza kwako na mimi nichunge kwangu no rĩu tuona ao ya andũ arĩa akuũ ũkambĩrĩria iũndũ na ndũrĩ watonya kuo kaigua ũrĩa kũhunjagio tita kũgũrũka tita atĩa Kameme Classified.